muthaka twakirikia gucemania hamwe nawe mwiroreri wakwa tugikiugaga ngai angienda tugikorwo tugicemania hwaini ungi na ni akienda na nikio twi haha twi nawe gucemania no kiama ni kirathimo tukamucokeria ngatho cia mwanya na tukakimwira twarane hamwe na ithuĩ ithaa rimwe riega ni tondu tucemanagia thinacara tugatwarana nginya thaa imwe cia hwaini ni tabarĩra ya hũmuka na gaka ni gaturu ka wonjoria na ngakuririkania munjetaga Wangari wa Njenga guku ni gwa Kameme TV na ni ndakunyita ugeni officially ugetekire guikorwo gitwarana hamwe nani tuthome tuhige muno makiria ni urakimenya tabarĩra ya hũmuka tukiaragiriria maundu ma biacara maundu ma mbeca na maundu ma economy na maundu mangĩ maingĩ haha ni haria ngwiraga uikare thi utige mihango miingi witunge hau giti-ini giaku woe ibuku notebook kana haria wandikaga maundu ma bata na nigetha utigirire ni wathoma na to guthoma na kwandika ni nginya urutithie maundu maria ugugikorwo ukimenya hwaini wa umuthi na ni mwihoko wakwa ate kuma twirigane ugikoretwo wi mwega na nigetha ukirorera ndirenda uhe smile ndikwenda wikare hau urakarite kana winyitite ruthia kana wina stress nyingi aca hani haria ngwiraga uriganirwo ni macio mangi mothe uthikiririe na mugeni wakwa ni tondu ndakwirire ya mundu umwe uthie agithiagirwo gutuka koguo ndingitikira gugiuka haha ndi woika na nigetha tuke onani thome na menye na nigetha tugikorwo tugikuria bururi witu na njira iria yagirire ngakuririkania no ugikorwo ugitwamukira imwe kwa imwe mwena wa Facebook wandika Kameme TV Kenya ni ugutwamukira imwe kwa imwe YouTube ni Kameme TV na no wikie link haria arata andu anyu aria murutithanagia nao wira nigetha onao magikorwo makiamukira tabarĩra ngwiraga no ukorwo wi jamu-ini no ucererwo gukinya mucii thitima ni ciuraga no ni urenda guthie na mbere na tabarĩra ruga kuona nigetha ugikorwo ukiamukira tabarĩra iyo gothe na nyingi no twamukire miena iria ingi yothe ya social media kana nenda cia ukinyaniria wandika Kameme TV Kenya ona yakwa yothe ni mihinguku andika Wangari wa Njenga na nitugikorwo tukiaraniria na ningumenya woni waku ona nyingi hena namba ya WhatsApp na igicicio-ini kiu gia TV yaku na wagikorwo gitikiria ndumiriri nitukuona na maundu magikorwo makiagirira mbere ndaya tutanamba gwikorwo tugikaribisha mugeni witu ni he maundu meri matatu maria ngwenda tugikorwo tukiaririria maria ngwikitio thuthuria na nigetha mugikorwo mukimenya ona ndereti ya hwaini wa umuthi kuringana na mugeni uria tugwikorwo nake etagwo John Maina na niwe murugamiriri munene wa kambuni ya Young Line Clearing and Forwarding nijo ni muiguite Maina wa Young Line muno makiria niwe mugeni witu hwaini wa umuthi na akiri studio koguo tutambite kumwita tareke tumenye industry ino ya clearing and forwarding ikihana atia thutha wakwa hakiri na gicicio giki na nikio ngwenda tugikorwo tukirona na njira nguhi maundu maria hihi maragithie na mbere thiini wa industry no nugaikorwo kimenya tugwikorwo tukirona na mwaka muhituku wa 2025 niguo wa 2025 nugaikorwo ukiona mirigo yothe ni gicunje kia 45 gaturumo 6 milioni no gagikorwo kiona ni kuongerereka kuringithanio na ihinda ria hau gabere no gakiona ni percentage ya 11.2 na tugagikorwo tugithie na mbere tukona ni hakoragwo na imports ici ni mirigo iria iragikinya bururi-ini export ni mirigo iria irathie nanja na nyingi transit cargo ni mirigo iria iragera bururi-ini witu igithiaga kana igigiukaga na nyingi ugagikorwo ukiona gicunje kia iria mirigo iria iragiuka ni ugikorwo ukiona ni gicunje kia 36 na 6 gaturumo gibugu na ni milioni no gagikorwo kiona ni kwambatira gukiringithania na hau gabere gicunje gia 20.1% ningi tugakiona mirigo iria iragithie nanja na ho tugakiona ni gicunje kia 5 gaturumo gibugu 3 milioni na tugakiona na ho hakiongererekete na 1 gaturumo 3 na iyo ni percentage wise na nyingi tugakiona mirigo iria iragikorwo ikihitukira bururi-ini witu ni milioni 15 gaturumo 9 na tugakiona ni kuongerereka na 19 gaturumo 5 hari igana
nyingi tugaikorwo tukimenya bururi wa Uganda uyu ni bururi uria hihi ugikoretwo wi hari iguru hari industry no tugakiona gicunji kia 60 na inyanya gaturumo mugwanja ario percentage ya bururi uyu tukiringithania na mabururi mangĩ ta DR Congo na mabururi mangĩ maingĩ. Reke tugikorwo tukirora uhoro wa clearing statistics na tugaikorwo tukimenya uhoro wa reri na njira ya reri na tugaikorwo tukimenya hihi hena uhoro wa SGR ni turaikorwo tukimenya uhoro wayo ni mugithi uria wa SGR tugaikorwo tukiona wega ni gicunji kia 7.3 million gukiuga 7.3 million na tugaikiona yongererekete kuringithanio na hau gabere tugaikiona ni gicunji hari igana kia 12.3 nyingi hakiri na SGR revenues iria turakiona ni bilioni 16.6 na nyingi tugagikiona hari gicunji kia besha ni bilioni ti milioni bilioni 21.4 na nyingi tugaikorwo tukiona haha ni hataritwo nginya andu aria hihi maragikorwo ni magitwo passengers na nyingi tugaikorwo tukiona hena mita niyo yetagwo meter gauge railway MGR nayo tugaikiona ni gicunji kia milioni 1.1 na tugaikiona ni kuongerereka yongererekete na gicunji kinene muno makiria. Nyingi ni tugithie haha riera-ini mirigo ya riera-ini ni turakimenya JKI ni Jomo Kenyatta International Airport haria turakiona ni hakikiri na gicunji kia igana ni 97 gaturumo ithatũ tugaikiona hau ni hathiete iguru biu hari mwaka uyu wa 2025 ni gukiuga 2025 na nyingi tugaikiona hari ciagikorwo mirigo yothe yakikorwo igitukanio tugaikiona ni gicunji kia 419 iguthie na iguru na tugaikiona ni kuongerereka hari igana ni gicunji kia 12.5 nyingi ni tugikorwo tukirora handu hangi hena indo njui ni mukoragwo mukimenya indo ici citiageire gugikorwo cigiikara muno hari gutwarwo kana guka indo ta mahua na matunda ni murakimenya ni indo perishable koguo no hendaga gugikorwo hihi hakiri ona haraka industry ino ya gugikorwo tuki import kana export. Haya reke tugikorwo tugithie hari uhoro wa industry opportunities na hana tugikorwo tukiona uria gukiugite hena uhoro wa Uganda na mabururi mangĩ ta DR Congo aria turakimenya muno makiria maya ni mabururi maria makiri na uhoro wa biashara eno muno makiria na ningiugira Uganda niyo igitongoretie ya kiringithanio na mabururi mangĩ. Ni tukionete uhoro wa digital na uhoro wa ona technology iria giukite guikorwo ikirora maundu no nyingi ni turakimenya kwina maundu ma KRA na ni tugikorwo tukiaragia na wadanduku maundu maya twina mugeni witu uria akiri studio na nigetha agikorwo hihi agitwandandura meciria na njireria yagirire. Turakimenya riria twakireheirwo SGR na ringi MGR ni cakorirwo hakihutha hari uhoro wa kurehe indo na gutwara mabururi manja. Kuri na mawega ni tukionaga hihi kwina challenges hapa kule na nikio ugikoragwo ukiona ringi gukire na port congestion ni gukiuga hihi ni undu wa biashara ino gugikorwo igithie iguru no nginya nyingi gugikorwo hihi kuihurireire ni undu wa growth iria ikiriho. Nyingi competition igagikorwo igithie na iguru na hau hagagikorwo hihi hakirehe uhoro wa bei gugikorwo ona hakiri na pressure nyingi muno makiria. Nyingi ni turakimenya uhoro wa taxes no uhoro ungigikorwo ukiaffect maundu maya na njira ya mwanya na nyingi tugagikorwo tukimenya hakiri na challenges ingi nyingi iria tugikorwo tukihutia o hamwe na mugeni witu wa muthenya wa umuthi. Koguo tugithie na mbere gwiciria riu ni gugikorwo ngikinya hau na nigetha tugikorwo hihi tukiaragia na mugeni witu atwandandure meciria na ni gugikorwo agitutheriria uthuthuria ucio na njira ya mwanya. Uhoro waku kwega muno. Karibu sana guku gwitu. Asante. Witwire witagwo atia urarutira ku na nyingi maundu maria tuhaririirie. No wega ni kunyita ugeni muthenya umuthi guku kwa Kameme TV. Njitagwo Maina wa Young Line andu majui uguo na nduta wira wa clearing and forwarding. Clearing ni kuga mirigo maruraya wira wakwa ni kuthondeka matathi mothe
kuriha ngone taxes kakisha ati mune kurehe mirigo ni ya kuriha taxes tondu ngorwo na system ya KRA kakisha ati oro cio ni taxes ni ciarihwo ciothe na ngorwo wa export ku forward ni gutuma indo kuma guku kuthia Ruraya ucio niguo wira wakwa. Wow. Na ningi undu ungi towi ngoragwo ndi export consultant. Wow. Uguo ni kuga mundu wothe uratuma indo Ruraya ni hego ni ndimutaraga utaramu ucio wa gutuma indo. Ni ndutite wira ucio miaka 25 riu. Aya. Wow. Miaka 25. Theru. Ti minini. Andu amwe ta inyu makirio thukuru. Na guthoma twathomaga. Na guthoma mathomaga. Niguo. Ikiuga ni kuingira wira-ini ucio. Na ni wira tukendete. Niguo. Na twithitie andu aingi. Yes. Handu-ini ha wira uyu. Na riu nginya riu umuthi ni ndeithitie andu ta 642 aria matoi gutuma kindu niki na ngamateithĩrĩria. Na ngacoka ngateithĩrĩria kambuni nyingi muno gutuma indo Ruraya. O mweri ndiaga kambuni ta 180 aria mokaga kuri nie ngamatumĩra indo na nja. Reke njuge wira wa clearing and forwarding ni wira tuikaine muno. Niguo. Na imwe wa maundu maria makorwo magituhinga ni ati tutikoragwo tukimenyaga clearing ni ki. Niguo. Noguo ndagitariria ni wira wa wiraithi ti wira uri kihinga na ni wira ugiteithiria mukenya wa kawaida kwirugamia. Niguo. Ni twari horo wa export. Yes. Export ni gutuma indo Ruraya. Ni undu turu ta bururi wa Kenya. Niguo. Tutumaga indo nyingi muno. Chai, macani, macadamia, avocado, marigo, ngwaci, tugatuma nyamu, tugatuma mahua na indo nyingi muno itagutiraga gweta haha. Statistics ta icio wonania haria. Reke ngwe example kia bata wa exports kuma Kenya guthi Ruraya. GDP ya Kenya ri ni 137.2 billion US dollars. GDP ni ki? GDP ni kuga atiriri we wika riri mbeca iria wonaga o mweri ri kuma January nginya December ri unginyitanithia ri icio iyo niyo GDP yaku. Kuma January nginya December ri Kenya ikoragwo na billion US dollars, the Kenya shillings. US dollars. All right. 137.2 last year ni gwirari. Uguo ni kuga iria ciothe cinyitanithitio hamwe kuma January nginya ni mbeca icio. Percentage ya 17% niyo export iteithitie kuiga kinadu-ini kiu. Okay. Niyo 17% of ya 137.2 iyo niyo export iteithitie gwikira hau. Koguo ni kindu giteithitie muno na nitukurukerwa kwa mufano kindu ta cai uria ukikaine kuria gwitu muno makiria. Cai tutumaga kaingĩ ruta Pakistan na Egypt. Pakistan ri mwaka ucio urathirire ri turatumire tani 57.22 million tons. Atia. Icio ni mbeca njega. Turatumire Egypt 1k about tinyingi muno ni 40 something million tons. Icio tinyingi. Na ngora cai contribution yayo GDP ya Kenya ni 1.70. Uguo cai wika mbeca iria tuonete handu-ini ha gwikira kinado gia Kenya ni 1.7 billion turonia last year. Turauga atia? Turauga export ni undu wa bata muno gukuria bururi na ni undu tutoi na ni undu twagirwo kunyita na kunyitirira wega nigetha uthi na mbere na gukuria economy ya Kenya. Import nayo ri ni ria warehe indo kuma Ruraya. Niguo. Wacirehe wira witu ni kuhakikisha ati maratathi mothe ni matuga compliant. Na nigetha rucio ndugatungane na mundu akiarea kuria ati no arehire tax nyamu ino kando reheire. Aingi mareha ngari kuma kuria kundu gwitwo Japan. Na ringi kauma Singapore kuria twakirutwo turagethie. Wira ucio niguo turutaga. Wira wa clearing and forwarding ni wira uriku? Wira wa clearing and forwarding ni kuhakikisha ni ukoragwo gatagati ka mutumi na mwene kuena kuria. Tari wira tuge mufano Young Line uria twikaga.
Young Line nĩ kambuni ĩteithĩgĩria mũtũmi wa indo kuma harĩa indo irĩ nginya kũrĩa ũrĩa ũrathiĩ kuoya akoragwo. Nĩ tũkaga gwaku okorwo nĩ ũrenda gũtũma makondobia kwa mfano, kana tuge ũrenda gũtũma ona kĩndũ ta mĩcongo, tũkaga twagũtaara ũrĩa ũkũpaki indo icio. Tũgũikia harĩa. Na ningĩ ririkana nĩ twĩraga mũndũ okorwo nĩ indo cia gũkũra kĩmerera rĩ, nĩ tũkwĩra ũgwĩkĩra kĩ thĩiniĩ. Tondũ kũndũ ta European Union rĩ, nĩ maugaga atĩrĩrĩ, nĩwagĩrĩirwo nĩ gũkũria mĩmera yaku na indo cihana ũna, ti bataraitha ũguo. Ta rĩu nĩ kuona indo iria ũgũ-spray nacio mĩmera ĩyo nĩ kĩna na kĩna na kĩna na kĩna. Maugĩte he chemical ingĩ, madawa mangĩ tũhũraga namo indo citũ, irehagĩra andũ thĩna baadaye, thĩna ta cancer na maũndũ mangĩ moru. Koguo European Union maugire atĩrĩrĩ, ũgĩkũria mahũa maku, ũgĩkũria macadamia maku, ũgĩkũria matomoko maku, ũgakũria na njĩra ĩno, bataraitha ũgwĩkĩre ĩhana ũguo, ũgacoka ũndũ ũngĩ, indo ciaku iria ũgũhũra ndawa nacio nĩ ndawa ihana ona na ona na ona na ona. Na tugacoka tugathiĩ one step ahead. Tũĩ consult wa client kuga atĩrĩrĩ, indo icio rĩ, wagetha rĩ, ũgũciga atĩa? Nĩ ũgũciga handũ hena mbũca na tũtambi. Tondũ nĩ ũkoragwo na waru rĩ, tuge kĩbibiri magetha waru rĩ, nĩ cigagwo ũguo, ũgakora tirutĩtwo kĩrĩa, tirutĩtwo tĩri, nĩ cianjire kũira hau. Ũrĩa ciarutirwo mũgũnda. Tene rĩ, ndaririkana rĩ, twĩ kũrĩa gwitũ na kũrĩa Rift Valley rĩ, mami atemaga rũthirũ, agekĩra waru hau, agacikunĩka. Waru icio igũtũma ciĩ njega, na nĩ ikara kahinda karaihu mũno. Nĩ tũraria ũhoro wa indo icio cirakũrio atĩa. Wa kerĩ, indo icio wacigetha rĩ, ũgũciga atĩa. Na ũgĩciga ũguo rĩ, packaging yacio nĩgetha ĩkorwo nĩ ĩretĩkana kũrĩa Rũraya rĩ, ĩgũkorwo ĩkĩpakwo atĩa. Ũcio nĩguo, he standard, he carton specific, carton hasa iria ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo indo cia kũigwo indo icio. Na nĩgetha ona mũgũri mwenyewe, mũgũri nĩ ekwenda kuona kĩndũ gĩtheru. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩreherwo kĩndũ kĩhana ũguo wĩ mũgũri supermarket. Nĩtũ gĩthiaga supermarket we mwenyewe ũkona kĩndũ kĩu rĩ, gĩtipakĩjĩtwo wega, kĩu kĩhana ũguo na ũguo na ũguo. Nĩ kawaida ya maitho kuona kĩndũ kĩega. Na tũgĩrĩirwo tuga atĩrĩrĩ ta Young Line, packaging ya indo, ũrĩa kĩndũ kĩu gĩbacĩrĩirwo gĩkaigwo nĩ ũndũ wa bata mũno. Tondũ to ũratũma macadamia, to ũratũma indo icio na kũu Rũraya. Andũ nĩ aingĩ mũno me biacara-inĩ. He indo ciumaga rĩu ta cai rĩ, kwa mfano rĩ, cai kwĩ umaga na kũrĩa China, ũngĩ ukauma South America, Brazil, na kahũa kaumaga Brazil na kũrĩa kũngĩ. Mathiĩ America thoko-inĩ kana kũrĩa thoko magũcemania rĩ, mũndũ nĩ acaragia maitho ũguo akona atĩrĩ cai ũcio ũhana atĩa, kana kahũa kau kahana atĩa. Nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtangĩnyitĩka. Koguo packaging of the product nĩ tugaga nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Tugacoka tugakuonia a clearing agent atĩ kuma harĩa cikuma nginya kũrĩa airport irarehwo rĩ, cirarehwo atĩa. Okorwo nĩ thamaki rĩ, andũ a Gĩthumo nĩ thiaga nginya Gĩthumo ngamateithĩrĩria kwaria ũhoro wa thamaki. Thamaki ĩkĩrĩtwo Gĩthumo ĩkĩrehwo airport JKA ĩrarehwo atĩa. Nĩ ngunĩke wega, nĩ ĩkĩrĩtwo ice wega, nĩ ĩkĩrĩtwo karatathi ga kũrigĩrĩria ndĩkaingĩre heho wega. Transport is very important. Nĩgetha kĩndũ kĩu gĩkinya airport kĩroka kĩndũ kĩbacĩrĩre, gĩtaingĩrĩtie heho, gĩtana tũtambi kuma na nja na kĩndũ gĩtheru. Ciakinya kũu rĩ, nĩ twĩkagĩra kũndũ gũtagwo cold room. Tuge mũbano wa thamaki, nĩ tũcigaga cold room. Cold room nĩ kũndũ kwĩna barafu. Ũndũ kĩndũ kĩu nĩ gĩgũthondekerwo handũ hega gĩtakũbutha, kana kĩgĩe na ũrugarĩ mũnene wa gũcihĩithia. Tuge mahũa marĩa maumaga Naivasha kana kũrĩa kũngĩ, moka gwitũ rĩ, wĩra witũ ta clearing agent nĩ kũhakikisha maigwo handũ hega. Ũndũ wa kerĩ, tũgeka labeling. Tondũ to mahũa maku mathiĩ Amsterdam rĩ, to nyama ciaku irathiĩ Saudi Arabia rĩ, nĩ andũ aingĩ rĩ, tũgeka labeling atĩ gaka rĩ, kabox gaka karĩ ka mahũa maya rĩ, karathiĩ London ka mũrata wake special person, karathiĩ andũ a honeymoon kana andũ a Valentine, tuka package ũguo nĩ specific nĩ ya mũndũ ũcio. Rĩu ũcio nĩ wĩra witũ. Tugacoka tugathiĩ next step ta clearing agent, nĩ tũthondeka nyamũ citagwo other government organizations. Nĩ tuge tũhe mahũa ma macadamia, warehe makambani maku airport kana twakũgerera rĩ, nĩ tũthondeka nyamũ ĩtagwo documentation.
maratathi macio nimo maguteithĩrĩria ona ciathi na kũrĩa nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ thirikari ya na kũrĩa ogo nĩ thirikari ya Qatar nĩ gwĩtĩkĩrĩka tondũ ko nĩ nyama rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtũma nyama Saudi Arabia Riyadh na ikorwo ndĩna iratathi gĩtagwo halal certificate tũgũteithagia kũruta wĩra ũcio halal certificate rĩ nĩ certificate ya kuga atĩrĩrĩ nyama icio nĩ citikanĩirwo thĩinĩ ya warabu nona ũgacoka tũgathondeka nyamũ ĩtagwo certificate of origin certificate of origin nĩ kuga atĩrĩrĩ mĩrigo ĩrĩa ĩrauma Kenya ĩngĩkinya kũrĩa ĩrakinya ogo nĩ America na kũrĩa kũngĩ certificate ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ mĩrigo nĩ mĩbacĩrĩre nĩ mĩrore wega na ndĩkarĩhio taxes mfano nĩ nguo tũtũmaga kuma Athi River he nguo tũtũmaga America na nguo icio rĩ cikorwo ci cia EPZ Export Processing Council na thikũ ici county nĩraigua o county ena EPZ yayo kũndĩrathondeka kĩndũ kĩna rĩu rĩ EPZ yo rĩ twathondeka nyamũ ĩtagwo certificate of origin rĩ yathi na kũrĩa Rũraya rĩ ndĩgũchanjwo taxes tondũ hena agreement ĩkoragwo thirikari ya Kenya na thirikari ya America so ũguo nĩguo tũgĩteithagia document twathondeka kanyamũ ta kau rĩ he kanyamũ kangĩ tũthondekaga karatathi kangĩ getagwo phytosanitary certificate nĩ karĩkũ kau na phyto rĩ nĩ maratathi makoragwo makĩnengerwo makeneanwo nĩ clearing agent kuma kwĩ branch ya Kenya ya agriculture ya Kenya ĩtagwo KEPHIS Kenya Planters Health Inspectorate Services maratathi macio rĩ makoragwo makĩrutwo kuga atĩrĩrĩ nyamũ ĩyo indo icio iratũma rĩ nĩ cia mĩmera na mĩmera icio ĩkoretwo Kenya na ndĩtũmĩtwo na bũrũri ndĩtũmĩtwo na tĩri wa kuma bũrũri ũngĩ ũtũmĩrĩtwo na bũrũri wa kuma Kenya nona haya finally tũgathiĩ nyamũ ĩtagwo customs entry Itani rĩ kambuni yakwa nĩ recognized by ni Kenya Revenue Authority nĩ hetwo license ya mwaka mũgima na mĩaka 5 atĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio kunyita mũrigo waku ngagũthondekera gũthondeka mũrigo waku ngathondeka maratathi metagwo customs entry kuga atĩrĩrĩ mũrigo ũcio ũratũmwo Rũraya rĩ ndũgũchanjwo kĩndũ mũrigo ũcio rĩ nĩ recognizedwo nĩ thirikari ya Kenya ngagũthondekera license ĩyo ĩtagwo ICMS ndagũthondekera yo rĩ finally ngagũthondeka nyamũ ĩtagwo airway bill airway bill rĩ we ũgĩthiĩ kwanyu tuge gĩtarĩ rĩ he gĩrĩthiti ũheagwo ya Bukinya kana Lora Express rĩthiti ĩyo rĩ nĩ yaku we mũndũ ta mũndũ ũkaingĩra ngari no ithuĩ mwena gwitũ wa ndege rĩ wa kago rĩ tũmĩtaga airway bill airway bill nĩ tigiti wa mũrigo ũkauga atĩrĩrĩ mũrigo ũyũ rĩ tigiti ĩno rĩ nĩ wa mũrigo wa Njoroge nĩ wa mũrigo wa Atieno na mũrigo nĩguo ũrĩa ũrawona haha na ũthondeketwo nĩ kambuni ĩna clearing agent nĩguo wĩra wao tũgathondeka tigiti icio twathondeka nyamũ ĩyo ĩtagwo airway bill rĩ tũkoya mĩrigo yaku tũkamĩingĩria kũrĩa ndege-inĩ na mũrigo ũgakuo kwa njĩra nguhĩ rĩ twĩkaga kĩndũ ĩtagwo supply chain from end to end kuma harĩa irio irathondekerwo nginya harĩa igũthiĩ gũtũmĩka ũcio nĩguo wĩra witũ wata kuona tarĩ ũndũ complicated na nĩ ũndũ raithi mũno ti ũndũ complicated hena document nyingĩ maratathi macio rĩ ndũngĩheo nĩ andũ othe ti andũ othe me expert ũhoro-inĩ wa export rĩu ta ithuĩ twĩna experience ya mĩaka mĩingĩ na nĩ tũĩ ũrĩa we ũkwenda rĩu watwĩra mũrigo waku tũtigĩre ũcio nĩguo wĩra witũ na twĩ license nĩ thirikari ya Kenya kũruta wĩra ũcio na nĩ ũndũ mwega nĩ tondũ by the way ona nĩ njũĩ andũ nĩ makũĩ na nĩ makĩiguĩte mĩaka mĩingĩ ona nĩ ũgũkĩigua nĩ mĩaka 25 na nĩ wĩra ũgĩkoretwo ũngĩona mũndũ aikarĩte mĩaka ĩyo yothe nĩ maũndũ ũhĩgĩire na ũgagĩteithia andũ aingĩ ũtũre watũra nginya nĩ wĩkaga ũhoro wa gũkĩtara andũ ũhoro wa exports nĩ mũtari wa andũ na nĩ twagĩkorwo tũkĩnĩrĩrio mwĩroreri nĩ atukanĩrwo hanini nĩ tondũ nĩ twakĩgweta maũndũ maingĩ no harĩ mũndũ ũngĩenda gwĩkorwo akĩingĩra mwena ũyũ ũngĩmũtara atĩa tondũ rĩngĩ andũ no magĩkorwo nĩ mambĩrĩirie mũndũ aka make mistake mũno nĩ mistakes irĩkũ nginya wonaga andũ magĩkorwo make rĩrĩa mekwambĩrĩria ũkĩenda gũtũma indo nja rĩ ũndũ wa mbere nĩ kwĩyũria ũratũma kũ ũratũma kũ rĩu
no undu mwega ni atiriri uratuma kindu unique kindu kiika gitatumitwo ni mundu ungi onogo ni gitumitwo ni mundu ungi kindu kiu ri kipaketwo atia tukinye hau hagipaketwo atia mwiroreri ngwihoka no uratwarana hamwe na ithwe no urathikiriria no urohiga no gagikorwo kiandika maundu ma bata muno makiria gikorwo no wende gugikorwo ugiteithika tugitige gugikorwo hihi mundu agikarite orogo maundu ni maingi tuna Maina wa Young Line we gwitwo John Maina na niwe murugamiriri munene wa Young Line Clearing and Forwarding na ni mujitaga wa Ngari wa Njenga guku ni gwa Kameme TV thini wa tabarira ya humuka na gaka ni gaturu ka wonjoria tuhumuke oro hanini no ni turacoka hinda ritari coho koguo ndugatege ture mutambo Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on Us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke mzii. Life ni short lakini yangu ni toka. Pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Nĩ ngatho muno makiria nĩ gwĩtĩkĩra gũikĩria hamwe naniĩ na gũcokereria hamwe naniĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya hũmũka gatũrũ ka wonjoria gũkũ gwa Kameme TV mũnjĩtaga wa Ngari wa Njenga ngakũririkania tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩthoma tũkĩũhĩga maũndũ megiĩ clearing and forwarding. Twagĩkorwo twĩna mũgeni na nĩ mũgeni oĩkaine mĩaka mĩingĩ mũno njorua ya industry ĩno ya clearing and forwarding akĩũĩkaine ta John Maina kana Maina wa Young Line. Angĩkorwo wĩna kĩũria kana woni kana ndũmĩrĩri nĩ tũkũhete kanya ga gũgĩkorwo kĩaria na ithuĩ. Hena WhatsApp number ĩgĩcicio-inĩ kĩu gĩa TV yaku na nyingĩ mwena wa Facebook na YouTube ũgatwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe ikĩria arata andũ anyu na arĩa mũrutithanagia nao wĩra link onao nĩgetha mamũkĩre na ũririkane no wamũkĩre nginya mathaa o mothe nĩ tondũ ĩkĩrĩ hau live mathaa o mothe. Facebook nĩ Kameme TV Kenya na YouTube nĩ Kameme TV. Tuma harĩ ũhoro wa mistakes iria andũ magĩkoragwo hihi makĩmake rĩrĩa mekwenda gũikorwo magĩtwara mĩrigo kana kũrehe mĩrigo na nĩ ũgũtwĩraga ũhoro wa nginya gũpack. Tumahe ũhoro wa packaging. Ũhoro wa export nĩ koragwo na misconception na andũ. Atĩ warehe indo ciaku hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũkũgĩa na mbeca immediately. True. No wega export nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa wendagia gũkũ rĩ ogo nĩ gacungwa kamwe rĩ wendagia ciringi 4
no gacugwa kaka gagitumwo export Raya, gatumwo Saudi Arabia, gatumwo London, gatumwo Paris, France, na kuria kungi. Gacugwa kau ni gakuhe 5 times uria ungiendia guku. Wow. Nĩ tuiga wagatuma na ciringi, wagũra na ciringi 4 wagatuma Paris. Nĩ gakoragwo na nĩwatũmĩra kĩndũ ta ciringi 5 wagatũma, no na hau nona ciringi ciaku tuge ta 11. Difference ikorwo njega mũno. Koguo ũndũ wa export nĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũnyita ta Kenya. Na ngĩcoka hau no njuge atĩrĩrĩ, Kenya last year yatũmire indo worth $11.60 billion. Wow. Right? Uririkane import ya Kenya ni kulingana last year ogora statistics no one $23.22 billion. No difference no nene muno. Koguo twita thirikari ya Kenya ni twagĩrĩirwo kũnyita uhoro wa export muno. Na nigetha GDP difference ya uria turatuma na irio tura import ikoro inyihanyite hanini. To tuna capability tigane handu makorwo na kiria na unyitiririku muno ri, na ministry yakorwo ndiri serious muno njugi uguo ri. Kenya ina possibility ya gutumaga indo 50% ya indo iria ciagĩrĩirwo gutumwo kuma guku gutwara Ruraya. Misconception no emwe. Undu wa kerĩ nĩ atĩ nĩ makoragwo na kwa kũbundithia. Andũ makaga kũbundithia ũhoro wa export. Andũ aingĩ matiũĩ ũhoro wa export. Tari twaingĩrire kũu tene rĩ, nĩ tuũĩ ũhoro wa export. Ũndũ wa gatatũ, nĩ tũkoragwo tũgĩtũma kĩndũ kĩmwe mũno ta Kenya. Tũtũmaga cai, macadamia, tũgatũma avocado, indo cia kawaida. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ step ĩyo ĩngĩ. Twĩka kĩndũ gĩtagwo value addition. Ati cai waku wauma Gaturi Tea Factory, Gĩtuge Tea Factory, Othaya Tea Factory, ndũnauma ati mũgũnda woka warehwo haha factory wacinwo akanduti kana kuria kungi wapakwo watumwo. Aca nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo value addition. Kĩndũ gĩothe kĩratumwo kuma Kenya gũthiĩ Ruraya nĩ wĩkĩrĩrwo kĩndũ gĩtagwo value addition. Atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩabacĩrĩrwo wega, kĩndũ kĩu nĩ kĩongererwo value, okorwo nĩ gũtukanio na kanyamũ kangĩ, okorwo nĩ kwa kũrangi, okorwo nĩ meka mĩcongo. Ndũgaconge mĩcongo ũtume ũguo hana. Ndũtheke nyamũ cia Maathai ũtume ũguo hana. Nĩ hekagwo rangi wega, ĩkanyitanithio wega, kana ĩgacorwo kamũndũ, ĩgatumwo kĩndũ kĩongererwo kĩndũ twĩtaga value addition. Na nĩgetha ciakinya kũrĩa bei igakorwo ĩ ya igũrũ. Rĩu kĩu nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora. Nĩ kũrona exports cia exports. Tũgĩũka hau. Atĩ tokorwo no nyue maũndũ mathiaga oro wega gũkũ tũrĩre kuo. Challenges cia export nyingĩ. Nĩguo. Especially ukora mũndũ wĩ expert rĩu ta ithuĩ. Reke nduge nĩ maita matatũ. Kwĩna society, ithuĩ ta andũ. Ũndũ wa kerĩ kwĩna challenge cia thirikari. Na challenges cia international. Cia mabũrũri ma nja. Ha gwitu twaria uhoro wa kũbundithia uhoro wa export nĩkĩ. Andũ magakorwo matiũĩkaine nĩkĩ kĩu, na nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na nĩ kĩndũ kĩraithi mũno. Tondũ we wĩ hau mũciĩ gwaku he kĩndũ ũngĩthondeka hau na wone kĩndũ kĩu nĩ yakũrehera ciringi 2. To kĩndũ kĩa mũgũnda, ona kĩndũ ũngĩenja hau nja, ona kana kĩndũ ũngĩconga hau na kĩndũ kĩu gĩkorwo kĩragũteithia. Ora indo ta njuĩrĩ, njuĩrĩ nĩ cioyagwo cigathondekwo cigatumwo. Nyonaga andũ makĩoya indo ici makuo marĩa mathũrũkĩte magathondeka tũmũndũ. Ti twamanda wa kĩoi tũmũndũ ũguo we, tũgacongwo wega tũndũ twega tũgatumwo Ruraya. Nĩgetha tũtige mũndũ gũtegemea indo cia kuma China. Tondũ onaga tũkĩ-import indo nginya toothpick mani, toothpick kuma China tũ-importaga. Tũ-importaga nginya thamaki kuma China, nginya shoelaces, nginya nyamũ tũngĩthondeka ta kĩrĩa ta chains cia gũchanji thimũ. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gũcenjia menta itu. Tucenjie ũhoro ũcio. Locally twauga ũhoro wa kuongerera value. Society twauga ũhoro wa gũcenjia meciria. Wa gatatũ
to exploit kiria ki hakuhi na ithuĩ na nigetha tuone kana nĩ gũteithia na gĩteithia ciana citũ. Nĩ makaga mũno nĩ kuona atĩ tũigĩre ũhoro wa thirikari rĩu. Nĩ makaga mũno kuona atĩ nĩ tũra import mũcere. Andũ haha ngurubani Mwea mũcere wao ũrathũkĩra kĩrĩa ũrathũkĩra kũu mũciĩ wao makega market no kona market iyo ri ithi mũno kare media ciringi na tũgũra kĩ harĩa 170 anga 1 kĩndũ by the way na nĩ kĩndũ tũngĩthondeka arĩmi acio tumakũrie tumanenehie tumahe indo cia kũmateithia kuongerera magĩkũria na nĩgetha andũ acio na bũrũri ũkũre. Imports. Import tha ici rĩ gwitũ na gũkũ mũthenya mwena wa Mũthengera rĩ ndona mami na gũkũ Nyahururu ndona mami akĩgũra kĩrĩa fertilizer na ciringi 5,000 fertilizer ya gũkũria ngano na kana gũkũria mbembe. Indo iria tũratũmĩra ku input nĩ indo wa bata mũno tondũ kĩkorwo kĩrĩa fertilizer ũratũmĩra gũkũria indo ciaku fertilizer bei ĩyo no ĩgũthiĩ yũke wona indo iria ũratũmana Rũraya rĩ bei yayo nĩ ĩthĩ ndĩrahota kũrũa na indo cia Rũraya. So inputs nĩ ũndũ wa bata mũno. Ministry of Trade nĩ ndĩragia ũhoro wa thirikari atĩ serikali saidia koragwo nĩ very specific Ministry of Trade in conjunction na ministry hamwe na Ministry ya Finance mahakikisha atĩ nĩ manyitana nigetha kĩndũ gĩtagwo fertilizer ikũrũke thĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ ndĩraigua eka mũhuhu na gaka nĩ ngwenda nĩ district holder ndĩmwe warĩa moĩ ũhoro wa export na import mũno. Nĩ ndĩraigua kena mũhuhu kwaratuĩka atĩrĩrĩ atĩ thirikari nĩ kwanja gũcharge VAT exports. Ũhoro ũcio no ndũgame gatagatĩ ka town na njuge gũcharge VAT export nĩ kũraga bũrũri biũ. Ũrĩa tũrethugua kahora rĩ nĩgetha bũrũri wambate na igũrũ rĩ ũhoro wa export rĩ nĩ kwatuĩka atĩ tũgũcharge VAT. Andũ a Mũrang'a aigua nĩ marachanjwo bei indo cia kwendia kĩrĩa matunda mao. Ũguo nĩ kũraga mũrĩmi no ũcio nĩ ũndũ ũngĩthũkia ona harĩa mũndũ aronaga rũboco rwake rwĩkũrũke thĩ biũ hagacoka thĩ. Rĩu thirikari nagĩrĩirwo gũkorwo ũhoro ũcio. Ũhoro ũngĩ nĩ ũhoro wa document. Tũtũmagĩra document maaratathi maingĩ mũno maratathi ta 5 nĩgetha ũtũme kĩndũ kĩmwe. Ona ũkorwo ithuĩ nĩ wĩra witũ ũguo rĩ nĩ hagĩrĩirwo ministry ya KRA na ministry ya trade yenyewe inyitane hamwe ũndũ maratathi maya makorwo methĩ na nĩgetha manyihanyihe nĩgetha ona kwĩna kĩndũ gĩtagwo Kentrade nĩ ũgũkora ongorwo atũma kĩndũ ta ngui kana nyau rĩ tũtũmaga indo icio ciothe rĩ ũgĩkĩra system-inĩ rĩ ũgakora system ya KWS nĩ ĩgwĩte system ya handũ hana na gũtirĩ hĩndĩ document ĩyo ĩgĩthiĩ through system ciothe itakoretwo cintanĩte. Koguo nĩ ũndũ thirikari ministry yagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩgetha export ikoragwo very smooth kuma kona ĩmwe nginya kona ĩrĩa ĩngĩ. Ũndũ ũngĩ no nyende kuga atĩ ithuĩ ta andũ a rũrĩrĩ reke tũkumie ũhoro wa gũtũma indo Rũraya. Nĩtũtige tu gũtũmĩra indo cia mũciĩ peke yake na nĩ kĩndũ tũngĩona ciringi 2. Tũkumie ũhoro ũcio na cikorwo ci varieties. Tũtũmaga nginya tũtũmaga nguru indo live tũtũmaga nguru tũtũmaga ciĩmbu cia research tũtambi twa research matumbĩ ma kĩrĩa ma ostrich nginya matumbĩ tofauti moyagwo nĩ kĩrĩa nĩ celebs anakũrĩa Rũraya. Kũndũ ta Uasin Gishu kũrĩa ngĩkũrĩire andũ acio na kũndũ ta Nyĩrĩ gwĩ kũndũ kwĩna tĩri mwega mũno wa gũkũria mbeniko na mbeniko thikũ ici nĩ hũrĩtwo thĩ mũno na gũtirĩ hĩndĩ Kenya ĩgĩsatisfy mbeniko thĩ ng'ima. Yarĩ Kenya mĩaka ĩyo ya tene rĩrĩa ndakũraga yarĩ namba anga 4 handũ-inĩ ha gũkũria mbeniko thĩ ng'ima. Thaa ici tũikũrũkĩte thĩ na gũtirĩ ũndũ tũreka. Ona ndigagwo atĩrĩrĩ mafactory maya tangĩkorwo na ikuru wĩtagwo Kenya Pyrethrum Board anga ndũrĩ wĩra wao nĩ kĩ magĩire moerere rĩu gũkorwo yokokire. Ũndũ ũngĩ nĩ hakoragwo embassies nĩ makoragwo na a Rũraya nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo
kiria trade attache Alright. bara makoro raya makoro na embassy ya Kenya. Okay. Wira ukoragwo uri uriku tondu koraga trade attache akirete uguo Yes. na dareka market cia Kenya indo cia Kenya ruraya akirete uguo value arongerera hau koguo trade attache a ruraya mena responsibility ya kuhakikisha ati Kenya ni endia indo tofauti to indo cia kawaida ira matore mena cio ucio ni ndu twagire ni kora tuta bururi. Exactly. Thank you. Na ningukihoka andu ni maragithikiriria ona aria makiagire guikorwo no nare korwo no makiigue nigetha mwena ucio hakiagirire na ni andu ingi no mateithike nginya uhoro wa employment na maundu matiganite. Technology ni teithitie handu kana handu icungireirie gukura kwa industry. Technology teithitie muno ali horo ona social media kwa mfano. Alright. Riu thaa ici ri twatwo turarwo Facebook turarwo TikTok na kuria ku na ngeni icio ingi koguo technology teithitie muno tondu ukenda kindu thiku ici ri he kindu taga drop shopping ni no njikare guku Kenya na nyendie spare part ya ndege kuma China ndimendie kuruta Germany. Wow. Tondu ni wikira website yaku ukona ati website ino ina indo tofauti ukamenya he company e China yendagia kindu kirendekana Germany niguo ukoya kindu kiu kendia mufano kwi nyonaga andu aguku magituma nduano cia gutaga thamaki na ingi angi matiendagia kuma guku Kenya kwi makoro South America akagura kindu kuma South America. Okay. Ekuo ena kou ni agura ndoano kuma Kenya. Yes. Ni atuma America na ndoano ni amuteithia mwenye mbeca. Wow. Koguo ri technology na teithia tondu technology irehete thi igatuika kanyama kanini muno. Ukienda kindu uguthi online uguthi website ugakati wakigura niguo ndateithia na ndona thirikari na teithia handu ha Kenya Digital Organization ya Ministry ya Information. Alright. Tondu digital kujitize maundu maitu ni maratuma tuonekane kuraihu muno niguo ni maratuma indo iria turendia cionekane muno kundu kuraihu na ni maratuma ona mirigo yoka twakiria na raithi muno tariu no njikare haha na nguhe quotation kuma the ngima no gutumira thimu ino so digital uhoro wa digital ni ndu afata muno na no ateithia na no nyambere gucenjia oguo turathi na mbere na maisha no gwathi na mbere guteithiriria. Na riu nitirakiona mathani marathi no he undu ingienda tuhutie hari uhoro wa githomo hari andu aria hihi magikorwo makienda guikorwo makingira industry ungimahe motaro mariku kumenya uhoro wa clearing na forwarding na exports. Ni twaji uhoro wa clearing and forwarding kwina kambuni guku Kenya na kwina thukuru Kenya iteithagia andu uhoro wa clearing and forwarding. Kenya Revenue Authority hamwe na Moi University mena section department ya gutithia uhoro wa clearing and forwarding. General maundu ma general ma logistics. Mombasa kwina kambuni kwina thukuru ya clearing na andu na kambuni ngi cia andu binafsi na thukuru ngi cia andu binafsi ni maratithia uhoro wa kiria wa uhoro wa clearing. Tena kwera gwatiriri ati andu a clearing ti andu athomu nwarikana miaka yo ya gatene no nyende kuga haha umuthi andu a clearing turi andu athomu muno ona go ti othe koguo gutingiaga handu andu matathomete ni ndekire degree ya kwanjia haha University of Nairobi miaka 30 mihituku ngika degree ya keri ngika diploma hakuhinya thaici ni nie ndina diploma ya kipekee ya EIKA guku Kenya through the World Bank diploma ya international trade utire mundu ngi nayo niguo in conjunction with after Africa Free Trade Area. Wow. World Bank nyanyo ni nakio natiriri ndina ndateithia andu muno gutuma indo na ndina potential na ndi mundu ukirite mafuku ikisponsor ikijira riu ni guthoma horo wa international trade and exports. Koguo Kenya turi andu ni ndi wika guku Kenya muthomete diploma teyo ucio ni ndu wa mbere. Wa keri ni twende kufundithia ciana citu horo ucio tondu tene kwa tuika ati wage na D- na kuguo ri hirio ni wathira ndukawira wa clearing wina kugia D+ wi sawa
nĩ kohoro ũcio tondũ onogoro hau nĩ kwenda wenda mathabu mũno tondũ kaingĩ ũrĩ cemania na mathabu harĩa taxes harĩa ũgatara mbeca nĩ mbeca cigana no we nawe wakĩtũka hau rĩ wĩtare to ũmwe wa arĩa marakĩrĩa matunda koguo ũhoro wa education nĩ wa bata mũno na njuge ngĩcoka mũciĩ no njuge atĩrĩrĩ kambuni yakwa ya Young Line Clearing and Forwarding nĩ ĩraheana mataro free of charge mĩaka kwĩtwo nĩ ngoretwo ngĩteithĩria andũ na mataro itaramachanjirwo na ciringi ĩmwe ũhoro wa kũmenya kũrĩa market mangĩkĩona indo ciao ũhoro wa kũmonia ũhoro indo cigũtũmwo atĩa na maũndũ ta macio koguo nĩ heanaga free of charge ũhoro wa kũmatara na kũmonia njĩra tondũ tũtwana ithuĩ ta rũrĩrĩ no ũngĩtũteithia gũtirĩ mũndũ ũngĩ nĩguo koguo nĩ ũndũ mwega mũno makĩria na nĩ njũĩ he andũ aingĩ ona mangĩkĩenda gwĩkorwo magĩũka gũthoma koguo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa andũ mangĩgĩkuona ũrĩa mangĩkũnyita mũndũ wĩna kĩũria na mũndũ ũngĩenda ona ũhoro wa training ĩyo kana gũgĩthoma maingĩ megiĩ exports ciugo cia mũthia iria ũkĩehera hwainĩ wa ũmũthĩ ona gĩkorwo mwĩrori nĩ igua maũndũ maingĩ mũno hena ũndũ wa bata atĩ agĩkoma egũgĩkorwo akiuga mĩaka ĩgũka nĩ ateithĩkĩire Kameme nĩ ũndũ wa Maina. Ũndũ wa mbere Kameme nĩ gakoretwo gagĩteithia andũ aingĩ mũno kũmahe ũtaro wa maica to wĩra tu kena biashara rĩu kĩbindi gĩkĩ rĩ gĩteithĩtie andũ aingĩ mũno nĩ njũĩ andũ mateithĩkĩte nĩ mataro na ataro marĩa ũrĩa gũkũ niĩ ndĩ ta Maina wa Young Line rĩ no njuge atĩ me free kwaria na Kameme me free kũnjũria ũhoro wa clearing and forwarding na nĩguo mateithĩrĩria na hasa ũhoro wa export ũngĩenda gũkirirwo kĩndũ gĩothe ku export kĩndũ gĩothe aria na ithuĩ tondũ ithuĩ tũkoragwo twĩ open heart open book andũ gũteithĩrĩria no ngĩkĩenda kũnyona rĩ ndikĩrĩ ng'enda-inĩ Facebook njĩtagwo Maina wa Young Line na kana Young Line Clearing and Forwarding handũ-inĩ ha email ngorwo na email info@younglinekenya.com no ngĩenda kũhũrĩra thimũ nĩ raithi mũno 0722 708 208 na ningĩ kana njokere hau 0722 708 208 nĩ ngũkũhe mataro mũrĩa angĩtũma indo rũraya na mwana waku harĩa angĩgĩthomera arabu ũngĩenda gũtũcerera tukoragwo na ofici airport JKIA Westlands tuko na ofici na Mombasa no kaingĩ nĩ tondũ gũteithia andũ arĩa mara export rĩ nĩ ũkũgora mũno airport tukoragwo cargo section JKIA office number 153 kũnĩ kuo Young Line ĩkoragwo woka nĩ tũkũnyita na moko merĩ na tũgũteithĩrĩria gũtũma indo na nĩgetha rũciũ rũngĩ ũkona kĩndũ gĩgũteithia maica-inĩ maku koguo ũcio nĩ wĩra mwega na andũ makorwo tayari ku-embrace ũhoro wa clearing na specifically embrace ũhoro wa exports ũguo nĩguo tũgũkũria kũ bũrũri nĩguo exactly na thaa ici ũngĩrora hena andũ rĩngĩ ũhete motaro ũkamakũria ũkona magĩka wega mathiĩte na mbere harĩ industry no nĩ ngũrĩtie andũ hakuhĩ mũndũ binafsi ti kambuni andũ binafsi magana ma kĩndũ ũkona mũndũ ũcio aratũma kilo 20 thaa ici aratũma containers na aratũma na ndege tons and tons and tons nĩthuĩ tũratũma cai mũingĩ mũno Kenya kambuni yakwa nĩ aratũma cai mũingĩ mũno Kenya kuma kũrĩ andũ binafsi magũra cai kũrĩa maragũra nyama ciathĩnjwo kũrĩa irathĩnjwo kambuni yakwa nĩ aratũma indo nyingĩ mũno tũnateithia andũ arĩa matũmaga kilo 20 kilo 50 kilo 30 ũkona mũndũ ũcio aratũma nguo nyingĩ mũno aratũma njuĩrĩ nyingĩ mũno beauty product aratũma nyingĩ mũno ũkona ni tons and tons na mũndũ ũcio ona acemania nawe rĩ akũrĩa nyama ya kilo rĩ kana kĩndũ kĩrĩa mũrĩkĩnyua hau rĩ ũkona mũndũ ũteithĩkĩte maica-inĩ exactly na tũtanarĩkĩrĩria hena kaũndũ ingĩenda gũkĩmenya woni waku nĩ tondũ ũkĩrĩ industry no mĩaka mĩingĩ warora maitho harĩa tumĩte harĩa tũrĩ na mũno makĩria harĩa tũrorete mĩaka ĩgũka ũrona industry no ĩgũkorwo ĩha industry nĩ irakũra no ĩrakũra na njĩra nini mũno twagĩrĩirwo gũkũra na njĩra na ihenya mũno no nĩ tũrakũra na njĩra nini tondũ maũndũ mangĩ nĩ maroka magatũhutia no ithuĩ tũrĩ industry-inĩ ĩno rĩ nĩ tũragĩrĩria tũgĩka atĩa tũkĩũkĩrĩria ta rĩu nĩ kũrĩ na thĩna wa hamus na kũrĩa arĩa mararũgamagia mĩeri na kũrĩa koguo gũkorwo kana kĩrĩa kĩu ũguo rĩ nĩ tũrageria gũtũma indo na ndege mũno nĩgetha ĩkĩrũgie kuma harĩa
ito ici cikire na kuria mwena wa rafu tugateithia uhoro ucio koguo uhoro-ini wa gukuria wa mienen wa biashara ino na uhoro wa exports ni undu rathii na mbere wega tuyaga guteithiriria na we na niĩ na ũrĩa ũngĩ rĩ twanyitanĩra rĩ tũgũthiĩ kũndũ kũraihu mũno na tũgũkũria bũrũri wa Kenya tondũ twĩna jukumu ithuĩ tutigetere na kũu twandĩkĩrwo ciana citũ reke twĩyandĩkĩre ciana citũ na no menya sector ĩno yandĩkĩte andũ aingĩ mũno drivers andũ a kũpaki andũ a gũtua macani kũrĩa andũ a kũgetha andũ a kũingĩria kĩrĩa ndege mĩrigo ndege-inĩ na kadhalika twandĩkĩte andũ aingĩ mũno raini-inĩ icio ciothe ĩtagwo supply chain effect atĩ kuma harĩa yahandĩirwo nginya harĩa yakinyire mũico andũ aya othe marateithĩka kwa njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ niguo wow thank you muno makiria wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra gũka watũgaĩra motaro na gĩthomo o ũguo tũhũ na mwĩhoko wakwa nĩ atĩ mwĩroreri nĩ agĩkorwo agĩteithĩka no ũhoro ũcio no ritũ mĩaka ĩgũka nĩ agagĩkorwo akĩrora akaririkana hena mũthenya ndateithĩkĩire cecen ya Kameme TV through Maina nĩma thank you wagĩkinya mwena ũrĩa ũgũgĩkinya ũmageithie mũno na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ mũndũ gwĩtwo Romanju Willis nĩ akwĩroragĩra akĩnjĩra ndigĩrĩre nĩ ndakũgeithia mũno ndageithĩka na mũgeithie mũno na itanarĩke no njuge atĩrĩrĩ Maina wa Young Line oĩkaine mũno tondũ gũteithia andũ gũkũra nyĩmbo-inĩ cia aini na arĩa angĩ rĩu ta kambuni ya Young Line Clearing and Forwarding nĩyo supportete aini othe Kenya specifically rũrĩrĩ rũtũraria naruo 67 of them andũ 67 nĩo supportete andũ itoĩ kendacemania nao na andũ nyendaga makũre tondũ niĩ wendo wakwa ta Maina wa Young Line nĩ andũ makũre na kĩheo kĩrĩa mahetwo nĩ Ngai rĩ magĩkũrie either wĩini-inĩ mathako-inĩ na kadhalika niguo ona ndirakĩmenya aini ingĩ nĩ magĩkena nĩ megũtwĩroragĩra Joyce wa mama nĩ makũgeithagia mũno thank you kũnyitĩrĩra andũ wa Kioi aciothe nĩ andũ akwa in general wow mwĩroreri tũgũgĩkwamba gũkinyia hau tabarĩra itũ ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa angĩkorwo nĩ wacererwo ruga mwena wa YouTube Kameme TV kana Facebook Kameme TV Kenya nĩ ũkwamũkĩra tabarĩra yothe mũgĩe na hwaĩ-inĩ mũthaka ĩtĩkĩra gũcemania hamwe na niĩ Ngai enda mũthenya wa rũciũ mathaa o ta maya ma thinacara o nginya thaa ĩmwe mũnjĩtaga Wangari wa Njenga gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra ya hũmũka Gatũrũ ka Wonjoria. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Selenium inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, koma, fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork. Ni pork safi, life safi. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder.